Yo, there's a boy. Mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Maybe TV, ngwiraga haha niho mucii wigue wi mucii ngetomuru wa Kimani. Riu muthoni wa Kirumba thiku nini tu hetũku niakuranitwo to mutangathi tu amu no agituike ngina leader kana mutongoria. Uyu ni thutha wake kũruta ũcamba mũno event yake mwena ũrĩa wa Ndumberi harĩa maragĩcũngũagĩra o hamwe birthday ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. He ciugo kana maũndũ arekagire marĩa marakenirie andũ mũno mũno, o hamwe na gũtongoria nyĩmbo cia ũndũire witũ harĩa andũ maragĩkenire mũno nĩ gũtongorio gwake. Rĩu andũ nĩmakĩrutĩte mawoni ngũrani ngũrani makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ambia Uhuru bora tusipatane tutamwapisha cha nguvu, amu nĩ andũ makĩendete mũno mũno Uhuru Muigai wa Kenyatta. Aminata akamwĩra atĩrĩrĩ, Baby T should be protected, usipeane hiyo namba. Nĩrĩa magĩkoretwo makĩũria hihi karĩ Baby Top o wika agĩkorwo na namba ya mũtongoria Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, huyu akuje tumwapishe tumeteseka ya kutosha. Hena ũngĩ aramwĩra atĩrĩrĩ, harĩ kĩhiki gĩthũire wa Kirumba mũno nĩ ũndũ wa cai, no rĩu no nyende kĩhũrĩre mũnene tũigue mwena wakĩo. Nĩma favor ya Ngai ndũngĩ mĩgitĩra, nĩma. Ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, he's our mountain preso, we have no apology. Thank you very much nĩ ũndũ wa kũrepresent Uhuru wa Muigai wa Kenyatta. Nĩ mawoni mũndũ arakĩruta hau ũguo. Ũngĩ akoria atĩrĩrĩ, mlisema airport tunafika lini? Homecoming ya preso wetu akĩenda homecoming agĩkũngũĩre wega wega. Nĩ ngumo na igweta akĩgwĩte nĩ ũndũ wa video yake yagĩtrend mũno mũno mwena ũrĩa wa Ndumberi. Hihi ũngĩenda kwĩra Baby Top muthoni wa Kirumba atĩa kumana na video ĩno? Comment hau na ũtuĩke wa gũshare. Miaki na Maybe TV.